karatathini ega akeda. Kalameni asimamisha harusi kugundua kimwana wake ni mpango wa kando wa Brasta. Mudurume umwe nerogametie uhiki arekagira muhiki medogo. Thutha wa gukorwo ekite uthuthuria na agetha maabitha DCI magatuiria muiritu uria marari mahikanie nake. Witikie kana urege muthikiriria wa Inooro FM aracokire kumenya muiritu uria mari ndogo makoragwo na ndogo na muhunjia wa kanitha yao. Ona niwe mutwaragira mai ma ndimo akamutwarira thuti ciake kuria kwa Ndofi na to uguo tu tushigi tutigutebia ni rushini. Kidosho akwepa kanisa asilipe deni la shilingi 10,000. Muiritu mwanake ni atirite guthie kanitha tondu hari mushirika akombire shilingi 10,000. Amukomba shilingi 10,000 akiuga ndari hindi angithie aronekaga mitha ya mbere tondu hindi yo tiguo mundu ucio arakoragwo agiuka na mundu ucio menyire okaga mitha ya mbere unake arokaga mitha ciothe aramenya nake ndangitiria kou ni tondu wa shilingi 10,000. Shesheni hakuhe nawe.